Munini wa mucirithania munene Philomena Mwilu aliohatĩka-inĩ ona thutha wa kwehererio thitango iria iramugomeire cia ungumania na ũhũthĩri mũru wa wabici yake thutha wa mutongoria wa thitango cia muingi Noordin Haji kuuga niegucokia ciira ucio riko. One thutha wa acirithania 5 igoti inene aria marathikagĩrĩria ciira ũyũ gũkĩrĩra munene wa borithi cia uthuthuria kinoti makiuga niagararire ihoto cia Mwilu thutha wa kũhithũka ethire wĩira na njĩra ya thiri akaunti-inĩ cia fegi cia Mwilu mũgarũ na watho. We had all the warrants issued in relation to the investigations of the suspects' accounts, the affidavits of the investigating officers, the court orders issued to the DCI to investigate the accounts, and the service of those orders to the respective banks, including IBL. Kuringana na acirithania Chacha Mwita, Mobi Ngogi, William Musyoka, Helen Omodi na Francis Tuyo, kinoti ndathingatire watho akĩgwatĩra wĩira fegi-inĩ ĩrĩa yahagũkire ya Imperial kũrĩa Mwilu ekwagĩrwo nĩ ahũthĩrire mahinya make kwĩguna kĩũmbe. They said that there were no warrants, but they came to that conclusion because we did not place them before them, because it was not an issue at question before the courts. Okay? And because of that, they concluded that we did not have the warrants, but we do have the warrants. Oho acirithania aya nĩmehereirie Mwilu ciira wa kũhũthĩra wabici yake ũru makiuga agĩrĩire kwamba gũthitwo mbere ya kamĩtĩ ya kũramata magoti ya JSC mbere ya gũkinyio igoti-inĩ. The court found that count 1 on abuse of office and count 2 on fraud had merit and properly, and was therefore properly placed before the court. Further, that the count on abuse of office by improperly conferring a benefit to herself were both criminal and unprofessional misconduct. No na kũrĩ ũguo Haji niareganite na itua rĩu akiuga igoti rĩtinathingata wĩira ũrĩa mwena wa thitango ũratemanĩtie na mamwe ma maũndũ marĩa igoti rĩhũthĩrire mwena wa thitango ndwarĩtio ũrute wĩira wamo. Haji niongereire kuuga kiumia giukite wabici yake nĩ gũtwara ciira ũcio igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko ũthikĩrĩrio werũ ndũmwe na kamĩtĩ-inĩ ya kũramata magoti ya JSC nĩguo mĩtugo na mĩgendere ya Mwilu ĩthũrimwo. We are sending the evidence to the JSC immediately for further action while we pursue an appeal on the other grounds that they clearly stated were criminal in nature. So you will be we as ODPP will be filing a complaint to the JSC on her conduct and at the same time appealing on this ruling that was issued today. Wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi ũndũmwe na munene wa borithi cia uthuthuria ikoretwo ikĩgucania magoti-inĩ na mawakiri ya Mwilu igũrũ rĩgiĩ kana mucirithania wa gĩkĩro kĩa igoti tũgĩru no arũgamio mbaũ-inĩ ahingũrĩrwo thitango cia wĩkinaĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.